Kieha na maithori nicio igomeire family ya Bansi Wanjiru kuma itura-ini ria South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kurumirira kura kwa mwana wao Travis Kinyua wa ukuru wa miaka 13 uria ukoretwo atekuonekana kwa ihinda ria mweri umwe, undu uria ukoretwo ari kigiriko kuri family ino. Kuringana na Showe Bansi Wanjiru, kwari muthenya wa Kiumia na maumite kanitha-ini mwena wa Itangi na makinya kambi-ini ya Mumbu, Kinyua gitigwo thutha na kuma hau Showe ndaigana kumuona ringi. Tumite kanitha Itangi tugioka ya Mumbu kugura indo, twagura indo riu twinukite bandu gatukani nibwo ererekire ngiciria ni thwiti athi kugura. Riria athire kugura ngigaruka na thutha ringi riu nyinukite nigu nginya cukuru ya Mumbu, ndianacoka kumuona ringi agarukire wacokithitie ya Mumbu. No agiciria inuke mucii akamweterere ehokete ati ota mutugo mathaini ma hwaini Kinyua ni egucoka mucii, no muthenya wa Jumatatu wakire Kinyua tacokete mucii na hau mihango ya kumwethe kiambiriria. Riu ndamweterera ota mutugo ngieterera Monday, Jumaine, Jumatano tukiambiriria kumwetha, wiki iyo yothe riu tukiambiriria kumwetha akiaga na nginyagia umuthi atarionekana ngimwethaga. Riu ndirakira ugu ndirona nengurika ni meciria mingi muno ni mwana ucio tondu kinya toro ona kuria ni kuria muno undu wa mwana ucio. Kuringana na Showe, Kinyua arakoragwo ari mwana mwega ari mucii na nginyagia thukuru, na ona mbere ya urite matiahitanitie, no undu wa kiriga niki gitumi gia Kinyua kura mucii. Kinyua muni akoretwo mwana mwega muno na maturite na Showe mwathikire muno tondu noe makoragwa nake. Kieha kiria kiri na family ino ni uria ciana ikoretwo ikiura micii-ini na njira iri na kiriga, no mwihoko wao ni ati Kinyua ni egucoka mucii. Ndiu bagwitigira ndiratigira muno tondu ciana ni irikiririo ugu ikathio kuthi kana mwana ukona ni owa ni mundu na akathiwa nake no kona mwana rimwe ni aga. Riu bau nibo kieba giakwa kiri kinene tondu no we ni mundu na twarwo kuria agatwarwa kana mwana no ikiririo na kiundu tondu riu maroa mekua na manginya tunithani marakora maro moru. Muturire wa family no ugarurukite na gutuika maithori ciuria nyingi oro muthenya cia kuria mwana wangi korwa athire. Ta family ni katurigitwo ni atia tondu riu twiciritie meciria magakinya mwico ni kenjarie bakwa tukona riu wageria gwiciria na maundu maria meku this time ukona maundu ti mega ma ciana kura uguo riu ukarigwa mugaikara mumakite muna kimako tondu riu kwothe kwa matata kwa mau tikati Kinyua arakoragwo akithi kundu ta kuu. Riu family ino ni hoete Kinyua acoke na mucii niguo kiha kimathire na we mwene akorwo agithie na mbere na mathomo make. Ndiruga Travis Kinyua tondu ni ndina uru nawe no ugerie muno akorwo ni mucii ucoke uke uthi thukuru uthome tondu kithomo nikio riu kireka atiriri kiratethia mwana mucii. Ni ndina kauru ona kamwe na ngicoka utari. Kinyua bari ori no nyende ucoke mucii tuna bata muno nawe ngwire cucu ni arenda gukuona muikarage na cucu uguo murikaraga ukithiaga cukuru na arutani ni marakwetha cukuru koguo no njurie mundu uria angikorwo na Kinyua kana amuonete ni wega abure riboti borithi iria ibakubi kana cukuru ya Kandawa kungaria ama niketha mwana ucio acoke mucii na nitukugia na thayu. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Wainaina wa Kiarie.